Gatagatĩ ka mawĩra matiganĩte marĩa marutagĩrwo itũũra-inĩ rĩa Kĩamũringa mbere ya kĩanda kaunti-inĩ ya Embu, wa Kware nĩ ũmwe wa marĩa matheremaga mũno. Gũkũ nĩkuo tũracemania na Veronica Wairimũ kware-inĩ ĩno yake, no ũyũ tiguo wĩra ũrĩa atũire arutĩte. Kuma ndĩ mũnini nĩ ndendete gũkorwo ndĩ independent, only that maybe mũndũ nĩ kwĩ andũ matĩkaga time kwĩmenya, koguo ngĩthiĩ gũthoma ndarĩkia form four ndeciririe njĩke nursing, arabu ndathiĩ gũthomera nursing ngĩona nga nĩ ta that was not my thing, ngĩĩra ngacenjia rĩu later after working for some time ndĩragĩũka kũruta biacara. Athomeire wĩra wa ũtungati wa arwaru arũmĩrĩire nginyo cia mami wao, no thutha wa mĩaka 10 agĩciria kũũtiganĩria aingĩre wĩra-inĩ kũringana nake wa kũmũhe waramu wa meciria na ahote kwĩyandĩka na kwĩrũgamĩrĩra. Ngiuma wĩra ndiamenyete nĩ njũka kũruta wĩra ũrĩkũ, no nĩ ndamenyete nĩ ndegania kwandĩkwo. Ngĩũka na ngĩ share with a friend, ngĩmwĩra ngwĩciria nĩ ndagĩa biacara ĩrĩa ndĩrenda kũruta. Akĩnjũria ĩrĩkũ, ngĩmwĩra Kware. Akĩnjũria Kware? A lady wanaigua mũtumia ũngĩ wĩna Kware? Ngĩmwĩra aca, no ĩyo nĩyo ndĩrenda. Thengia wa ũrĩa andũ mahahũkaga amenderia kĩoneki gĩake, wĩtĩkio ũrĩa ithe arĩ naguo nake nĩ wamũteithĩrĩirie kũgiginyana tondũ nĩwe wamũheire wĩra wake wa mbere. Angĩkorwo ũcio nĩ wĩra ũrĩa ũrenda gwĩka ũrĩa kũruta, akĩhe down payment ya 20,000 akĩnjĩra nĩ ndĩrenda mathiga na nĩ ndĩrenda kagoto. Gĩkĩ kĩarĩ gĩthaka piũ piũ, but in my head nĩ ndonaga kĩrĩa ndĩrenda gĩkorwo, so ngĩtĩkĩra tũkĩaria na mwene mũgũnda na tũgĩtĩkanĩria the terms, tondũ ndiakĩrĩ na macini then, nĩ kwetha andũ a kũthondeka kagoto na moko, kũringaringa kũringaringa, so nĩ yatũtĩkaga a week nĩguo tũ produce 20 tons. Koguo ndiana meet my dad's order, ndianahota gwĩka ũrĩa kũmũhe kagoto, no mathiga nĩ twamũrutĩire mathiga. Maumĩrĩra ma thikũ ciake cia mbere wĩra-inĩ ũyũ nĩ mamũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere kũgiginyana. Rũhonge-inĩ arauga rũtongoragio nĩ arũme no na aruti wĩra aingĩ no arũme, na koguo gũtiagaga andũ marĩ na nganja nake. Twambĩrĩrie kwendia marori manene, ndianendia pickup, ndianendia ngari ya ng'ombe, ndianendia wheelbarrow, twambĩrĩrie na makari ma manene ma tani 25 ũguo. So somehow ngwĩciria nĩ monire kwĩna kĩndũ, kwĩna kĩndũ. Rĩu doubt iria ciarĩ ho ciathira, ngwĩciria magĩtũ embrace, makiona kweli hawa wanawake wamejituma na watafanya kazi. Atumia nĩo arĩ a raithi kuona kũruta wĩra ũyũ, much as arũme nĩo aingĩ Kware, o marutaga wĩra wa gũkua, no gũikara thĩ kũringaringa na tũnyundo ũcio mũno mũno ũrutagwo nĩ atumia, na tondũ ti wĩra ti mũritũ as such, oka na mwana wake amũkomia akaringaringa. Na rĩu Veronica rĩ, we nĩ ũrutaga wĩra wĩ mwene Kware kana we no kwĩra andũ haha haha? Gũkũ no nginya ũrute wĩra tondũ gũtĩ nyapara tũkaga gũtethania, rĩu Twarĩ ona ithuĩ no nginya tũgakua na makoragwo me maritũ, nĩ wĩra mũndũ arutaga erutĩre biũ. Bata wa mwene wĩra onake kũruta na andũ nĩkĩ? Wĩ mwene wĩra no nginya ũtuĩke kĩonereria kĩa andũ aku, ũrĩa ũrenda meke ũgeka. Rĩrĩa andĩkĩtwo ti kaingĩ abataraga gwĩka mathabu maingĩ na gwetha ũgĩ wa mbeca, no rĩu tondũ nĩwe mwandĩkani na no nginya onake erĩhe, ndangĩaga kũmũrĩka na kinyi o harĩa ciringi ĩrathiĩ. No ũrute wĩra na ũkona kweri nĩ mũraruta, no mbere ya werewe mathabu ma wĩra no ũkore nĩ ũrata. Ũtekũmenya. Ta rĩu ndakwĩra tũtingĩhĩtũkia andũ 10 per day nĩ ũndũ wa mathabu ma wĩra witũ. Nĩ tũthomete tũkamenya macini itũ capacity yayo nĩ 30 tons per day, koguo 30 tons ĩkahĩtũkia andũ 10 nĩ twambĩrĩria gũcina. Akoragwo na kĩoneki kĩnene makĩria kũrĩ atumia arĩa marokaga Kware gwetha wĩra, tondũ aingĩ makoragwo marĩ ahinyĩrĩrĩku na no ende kuona makĩambatĩra ikĩro. Na cukuru kuona atĩ nĩ kwĩna andũ o mũthenya makoragwo moĩ tũraroka hana nĩ ũndũ nĩ twambĩrĩrie this initiative. Nĩ njũĩ atumia nĩ aingĩ mũno Kware as workers, no owners ndiũĩ ona ũmwe. Korwo no tũ connect to form maybe we network, tumenye ona no tũthiĩ ona mabũrũri mangĩ kũmenya Kware iranagwo atĩa kũu kũngĩ, na tũhote kũ empower our women, tondũ mũtumia rĩrĩa agĩa kĩndũ, the family thrives. Gũcenjia kuma kũiganĩra wĩra-inĩ yandĩkĩtwo no amũrĩhaga wega o mũico wa mweri ndwarĩ ũndũ mũhũthũ, no Veronica arauga no nginyagia mũndũ atue matua maritũ angĩkorwo nĩ arenda kũiganĩra na gũkinyanĩria kĩoneki gĩake mũtũrĩre-inĩ. Angĩkorwo harĩa ũrĩ ndũratherema, nĩ ũraigua tiho wĩtĩtwo nĩ Ngai ũserve, thiĩ thiĩ na ũhoe Ngai agũtongoria, akũ direct. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Veronica Wairimu, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.